Akenya nĩ makenetio nĩ Mũthoni wa Kĩrumba thutha wa kũhithũra atĩ mũrata wake wa hakuhĩ na ũrĩa anyitagĩrĩra na njĩra nene, Waithaka wa Jane, nĩ arĩkĩtie kũhingũra kambuni ĩretwo K-Media Production ĩrĩa ĩrĩkũrehagĩra kĩndũ ta performance, band, ũtungi wa nyĩmbo na mangĩ maingĩ. Onawe Ngai arokũhe mũrata ta Mũthoni wa Kĩrumba. Congratulations to Karaiko Master. Kwĩ arĩa magĩũkĩte comment section ta Karanja Ranjos nĩacangĩire akauga may your pocket never run dry. It's one thing to love someone. Better yet is seeing the potential in them and helping them exploit every ounce of it. This is what friendship details growth. Nake Gladys Guro nĩacangĩire akauga on my way coming to record. Wow, Baby Top and Karaiko, congratulations. God bless you. God bless the work of your hands. Nake Susan Jabi nĩacangĩire akauga wow, that's so good. Congratulations. You have really empowered this boy child. Blessings to both of you in Mojakaga mũno.